Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri, gakĩhoka na ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro, nĩ amu ndakĩrora thaa yakwa ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Na mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire nĩ atĩ Thirikari gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa kuga Kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 8 kwĩruta muoyo. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrio ang'ethanĩre na ngukumio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nacio ciĩgiĩ mathako, mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩ egũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo atũmenyithie nĩ marĩkũ atũthagathagĩire. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Wahu wa Kamau, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Susan Kibe. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mona. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Minista wa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ũiganania Professor Margaret Kobia hamwe na atongoria angĩ nĩ manyitanĩire nĩguo gũthũrima uniform njerũ iria itanyĩtwo kũheo maabithaa a borithi. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi, Matiang'i nĩ atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria kĩganda gĩa gũtuma nguo, akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũhe mbeũ njĩthĩ kanya ga kwĩgwatĩra mawĩra bũrũri-inĩ. Oho Matiang'i nĩ augĩte makĩria ma ciringi mirioni 700 nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ wa uniform nĩ wakorwo ũkĩgacĩra. Already as a country producing fabric for the uniforms, therefore that translates to the jobs to the 4 companies that are producing the fabrics that the National Youth Service tailoring unit is using. We have taken a decision. From this day forward, I want to ask my colleagues in cabinet whose institutions make uniforms, regardless of the number of uniforms they make. We make them in Kenya. Because the capacity is clear, we have capacities to do this. Let us support our economy. Let us support our manufacturers. Na tukirora riboti ĩngĩ ĩrĩ haha nĩ atĩ cira ũrĩa ũrendekithĩtio mbere ya rũhonge rwa magoti nĩruo Judicial Service Commission wĩgemainie na acirithania ana a igoti itũgĩru ũcuhĩte rũrenda-inĩ rwa Mbũĩmbũĩ. Nao nĩ thutha wa ũmwe wa arĩa marendekithĩtie thitango ĩno gũthengia mateta make. Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na akĩrĩ na riboti o makĩria. Kũringana na Mohamed Mohamud, nĩ atĩ arenda gũthengia cira ũyũ hatarĩ mĩkana oro yothe thutha wake gũkorwo agĩtua itua rĩa gũtiganĩria ikinya rĩrĩ. Ona kũrĩ oro ũguo, itua rĩrĩ rĩa Mohamud rĩiya gũkorwo rĩkĩaga gũkorwo rĩrĩ na hinya oro wothe wa kĩwatho mũno harĩ cira ũyũ, kuona wandĩkithĩtio nĩ andũ ngũrani na arĩa onao matarĩ marakinyanĩria itua rĩao rĩgĩmainie na gũtiganĩria cira ũyũ. Ona kũrĩ oro ũguo, itua rĩrĩ rĩa Mohamud rĩa gũkorwo rĩkĩaga kũgĩa na hinya oro wothe wa kĩwatho mũno harĩ cira ũyũ, kuona atĩ wandĩkithĩtio nĩ andũ ngũrani na arĩa o matarĩ marakinyanĩria itua rĩao rĩa gũtiganĩria cira ũyũ. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kiumia gĩthiru rũhonge rwa magoti rwa JSC rwakorirwo rũgĩkinyanĩria atĩ nĩ rũrĩkĩtie gũkorwo rũkĩamũkĩra marũa ma gũthuthurio kwa acirithania aya a igoti itũgĩru arĩa nĩo Smokin Wanjara, Njoki Ndung'u, Jackton Ojwang o ũndũ ũmwe na Mohamed Ibrahim. Ana aya marahutithanio na thitango cia kwamũkĩra mahaki cira-inĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana kĩa Wajir na kũrĩa manyitĩrĩire ũhotani wa gavana wa kaunti ĩno, itua rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩkĩrĩrwo nganja kuona atĩ kũrerĩkana atĩ nĩ makorirwo makĩamũkĩra mahaki nĩguo makorwo makĩgarĩrwo itua rĩrĩa makoretwo mathaganĩtio na hau kabere. Makĩria ma ũguo, aya nĩ marahutithanio na mahĩtia ma wagarari wa watho wa ũtungata wa magoti na ũrĩa marĩire mĩhĩtwa ya gũkorwo makĩgitĩra rungu rwa gatiba ya bũrũri. Nginyagia rĩu ana aya marĩ ihenya-inĩ rĩa gwathĩkĩra mendekithia ma JSC ma gũcabithia mbere ya kamĩtĩ ĩno macokio megemaine na ciũria iria icabithĩtio thĩinĩ wa thitango ici na iria imagũmĩire gũkorwo magĩathĩkĩra ihinda rĩa mĩthenya 14 na ĩrĩa makoretwo mahetwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya rũhonge rwa ũtungata wa magoti nĩyo Judicial Service Commission. Ona angĩkorwo aya nĩmegũkorwo makĩhonoka thitango ici, mũcirithania ũmwe na ũrĩa ũgũkorwo arĩ rũgĩo-inĩ rũhiũ guoka nĩ kũgitĩra wĩra wake thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti nĩ Jackton Ojwang na ũrĩa JSC ĩrĩkĩtie kwendekithia gũthondekwo ndundu ya mwanya nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo gũkorwo ĩkĩmũthuthuria makĩria harĩ ũtungata wake arĩ ta mũcirithania wa igoti rĩrĩa itũgĩru bũrũri-inĩ. The commission received a report from a committee of the commission that had been set up to consider the petition filed by one Nelson Oduor Onyango and 8 others against Supreme Court Judge Honorable Professor Jackton Ojwang. The petition detailed instances which the petitioners believed constituted grounds of misconduct, impropriety, conflict of interest, and a breach of judicial code of conduct on the part of the Honorable Judge. Regrettably, the Honorable Judge, despite notice being served upon him, refused to attend the hearing. Nginyagia rĩu no mũcirithania ũmwe thĩinĩ wa igoti itũgĩru nĩwe Isaac Lenaola ũtarĩ na marororo mothe megimaine na cira wĩgimaine na ũtungata wake mbere ya kamĩtĩ ĩno ya magoti nĩyo JSC kuona ona mũcirithania mũnene bũrũri nĩwe David Kenani Maraga no agũmĩirwo nĩ cira wa ũtungata wake arĩ ta mũcirithania. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Thank you muno makiria mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa kĩama kĩa Ford Kenya Moses Wetangula nĩ morĩtie thirikari rungu rwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kuoya ikinya na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ang'ethanĩra na mbara ya ngukumio. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, atongoria erĩ nĩ morĩtie president kuoera makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa manyitĩkana maungumanĩtie gũtekũmakania nũ kana nũ, na oho kuga ũkabira ndwagĩrĩirwo nĩ gũkuruhanio harĩ kũrũa na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Corruption and graft has to be one. We have no two-way traffic about it. Na mimi nimejitolea, wakishindwa mimi nitaongoza maandamano na Weta na Kenya yote itatufuata. Lakini naamini tukifanya maandamano huenda hata Uhuru mwenyewe akatuunga mkono. Because ni kama wanamlemea. Yaani mambo ya kutishwa ni kusema kabila linalengwa. Hakuna kabila ambalo linalengwa. Waacha kusema na kulia, fanya kazi ile ulipewa na Wakenya. And for the first time you said what I've been telling you, whether it's your brother, it's your ally, it's your cousin, it's your friend, whoever it is, kama ameweka mkono kwa kikapu ya umma, shika yeye, peleka mahakamani. Na mmeona watu tayari wameanza kulia. Na mimi nilisema juzi, nataka kurudia hii mambo ya kusema ati vita dhidi ya ufisadi inalenga makabila fulani. It only explains one thing, my brother Kalonzo. It explains how unequal access Kenyans have to public positions. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale nĩ orĩtie kamĩtĩ ya kũrũa na ngukumio bũrũri-inĩ EACC gũtabania ũthuthuria kũrĩ kaunti iria iheaga andũ mawĩra marĩ na maratathi ma maheni. Duale augĩte nĩ kĩeha kuona andũ arĩa mathiaga gwetha mawĩra marĩ na maratathi marĩa magĩrĩire matikoragwo makĩona mĩeke ya mawĩra, no arĩa makoragwo marĩ na maratathi matarĩ makinyanĩru nĩo makoragwo makĩona mĩeke ya mawĩra macio. And I'm sounding a warning to county governments in northern Kenya, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, Samburu, Turkana. There are many people working there and they bought their degrees from River Road. And the guys who went to college, universities have no jobs. That is a serious, serious fraud. Mtu ameenda university, tumemlipia bursary, amekuwa University of Nairobi, amefanya accountant. Other Kenyans have a right to work in Garissa. Chani mambo ya kubagua watu. Na mkishikwa msikuje kulielia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gĩthingithia kĩrĩa kĩrahutirie kaunti citiganĩte hwaĩ wa ira gũkũ bũrũri-inĩ, Ũthii thĩinĩ wa barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ mwena wa Naivasha nĩ ũkorirwo ũgĩtharara thutha wa ndaraca ĩmwe gũkorwo ĩgĩtuthũka gũkũ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩkĩmomoka. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ egũkinyĩtie mwena ũcio na atũharĩrĩria riboti ta ĩno. Mũthĩ wa ira nĩ kũrarĩ na gĩthingithia kĩa ũritũ wa inya turuma inyanya icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩ nĩcio Nairobi, Nyeri, Machakos, Kiambu, Taita Taveta, Makueni na Naikuru. Gĩthingithia gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie hathara na gũthararia mĩhang'o ya ũkui na ũthii barabara-inĩ ya Mai Mahiũ gũthiĩ Naivasha thutha wa ndaraca ya Mai Mahiũ gwatũka, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũramĩhũthĩra. Aikari amwe a mwena ũyũ nĩ mareganĩte na riboti cia atĩ gĩthingithia gĩkĩ nĩkĩo kĩracũngĩrĩirie ndaraca ĩno gwatũka, gũkũ makiuga waki mũru wa barabara nĩguo gĩcũngĩrĩrio kĩrĩa kĩnene. Kwanza tunalalamika sababu na kwanza tukosoe wale walikuwa wanasema ni earthquake. Hii sio earthquake hata kidogo. Hii ni kazi bofu ambayo ilifanyiwa na contractor yule alikuwa amepewa hii barabara. Tumeangalia tukaona hata sio mtetemeko ya ardhi yenye ilipasua hii. Hii ni kazi mbaya ambayo ilifanywa na ma-engineers wenye walitengeneza hii daraja hapa. Oho nĩ mamenereirie honge cia waki wa barabara nĩcio kura na kera gũkũ makiuga citiĩkinyĩtie mwena ũyũ nĩguo kũmũrĩka ũrĩa mangĩthondeka na kũmagitĩre mũingĩ kumana na ũgwati wa mũtino wa barabara. Tulikuwa tunatarajia hata serikali kuu wakati ilisikia kilio na hii barabara imebomoka, tulikuwa tuna expect hata CS wa barabara Bwana Macharia angekuwa hapa ili aweze kumobilize pesa za kuja pahali hapa. Ni jambo baya sana sababu mpaka sasa tuko hapa hatujaona engineer wa kura ama kera amefika hapa ili waangalie ni nini, na kama bado kama wamekuja basi hatujui wameenda wapi. Tungeomba wakuje haraka sana watuambie ama wafanye na waangalie ni nini watafanya kwa hii barabara. Riu ngari nĩ ciũrĩtio kũhũthĩra barabara ingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino. Wahu ndiramenya gĩthingithia gĩkĩ kana we nĩ ũragĩkĩiguire tondũ nĩ ma kĩragĩkorwo gĩkiumĩra tũkĩrĩ o gũkũ wĩra-inĩ na nĩ matũra maingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩragĩkorirwo gĩkĩiguĩkana. Nĩguo. Na no akĩona hena matũra marĩa tũngĩkiuga gĩthingithia gĩkĩ kĩrakĩrĩ kĩnene mũno makĩria mwena ũyũ wa Maĩ Mahiũ. Nĩguo, na barabara ĩyo ngakĩhoka thirikari nĩ ĩgũgĩka mĩtũkĩ nĩguo nĩguo ĩkorwo ĩgĩthondekwo nĩ amu nĩ ũgwati kũrĩ athii arĩa marahũthĩra bara ĩyo. Nĩma. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe kanya twambe tũikĩrie oro hanini, no ndũgakĩriganĩrwo nĩ kwandĩka ndũmĩrĩri kana ũgĩtũmenyithie riboti oro yothe ũngĩkorwo nayo kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Nĩ tũracokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro.